Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cio kinya na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ wa mwathani. Na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook mwĩroreri nĩ atĩ ndeto nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya, ona to ndeto tu nĩ ũndũ mũndũ witũ DJ Fatxo ũrĩa nĩ the Duke mwana wa mũtumia nĩ arĩkĩtie gũcoka thĩinĩ wa nenda ciake cio kinyanĩria harĩa ningĩ agĩkinyĩte na muthenya wo muthia agakorwo agiposti bicha imwe very handsome kuringana na uria mafans ake makimusifiire na ningi magakimhe ngumo nyingi muno. Na thiini wa bicha eno ri ni ahuritwo bicha anyitiriire kana egemeire kindu gigwitwo gita kana kindu kina muundo wa gita o hau ni muundo wa njuire yake o iria githite na mbere gugikenia andu aingi muno ona mafans ake aingi muno. Na ningi o mafans aya ni magikinyite thiini mwena wa comment section na makorwo magikiandika ndeto na magikorwo magitiga ndomereri ciao to mogwito Dies Mushoki ni okite akauga the Duke be courageous sa muti utari matunda ndoikagirio mahiga ni ihe farafara-ini. Ucio ni mundu ungi ugwitwo Desmond Gitonyi ni okite akauga twendete nyimbo ciaku no ngi ugwitwo Rose Siox agoka kauga if that was not God then sijui, next time trend carefully, I love you and I will continue praying for you. Acio ni mafans o aria no ningi o hauri andu ingi muno ni magiukite na magakirigwo o uria andu aya magaikagiria mundu gutwo DJ Fatxo mahiga hindiri ari na gicanja magiki kana ari no ndoi wa ukuruhani na gikukia mundu gutwo Jeff Mwathi. O andu aya no ukirore kana no aria magitwitwo ati ni makoragwo magikiria mundu gutwo DJ Fatxo mahiga makiuga ati he should be arrested. No nigetoka kiuga aterere welcome back DJ Fatxo, if you are innocent welcome back and we continue with the good job that you are doing. Actually mwana toko kuhaririria thiini wa Jos Kenya TV endo wage ikare haraya tondu ntugucokeria thiini wa kahinda gatari karaya.